Gatho cia mwanya mwiroreri we uthiete na mbere gutwarana hamwe na ithiini wa tabarire no ya reke ngutare gikunjokia ugima wa mwiri na ni njui wi hau mucii kana urio hari uri uratwirorera taringi ni ureyuria ningenda kwaraniria na ndagitari ri ngukorwo ngiaraniria nake atia. Namba ya ndagitari ya thimu ni 0721 541 340 0721 541 340. Ningi no ukorwo gicerera ndagitari mwena wa Ruiru Doctors Plaza ground floor. Ndagitari mundu no ke muthenya o wothe kana no nginya a book appointment? Ne hakoro hehega ko book appointment tondu tari wakihota guka na ndi guku studio ithende gutinde tereire hau kana ndi handu hangi ko tuiguanaire niguo wega muno. Haya, namba ya thimu ya ndagitari niyo yo ndagi kuhe no korwo kimuhurira thimu na haria gikoragwo ni dawa line na dawa line ikiri Doctors Plaza Ruiru. Ndagitari tuguthie na mbere kwaririria uhoro wigie murimu uyu wa typhoid na uria ngwenda tukorwo tukihutia kwa riu ni uhoro wigie vaccination. Ninyonaga ni kuri mirimu ngurani ikoragwo ikiheana vaccination ugwate ati hindi ria murimu ucio watuika ati we ni ugucemania na bacteria cia murimu ucio ndungihota gukunyita tondu already we vaccinated. Typhoid ni ri vaccination? Typhoid ni ri vaccination na riu wanjiro ukijoria kiuria kiu urahutia part area riu twitaga how to preventing contracting typhoid. Kogwe no part of preventing toria twakorwo tukihutia ciiri guthambia matunda na kuiga utheru neguo na kiria vaccination ne to me advocateaga kuri mundu uria uri in high risk ogwo ne kuga environment iri urutaga wira ri ne wina risk nene gukira mundu ordinary ya kugia na murimu wa typhoid. Na haha no nyende muno kuongerera na kugathiriria uhoro wa vaccination muno hari andu ario the marutaga wira na sewage systems. Tari twena makambuni maingi muno thiini wa bururi maya ma water and sewerage companies niguo maria mathondeketwo ni thirikari. Makambuni maria matuheaga mai na mai macio no jukumu yao no yo ya kumaruta thiini wa nyumba yaku maria twitaga effluent magithie thiini wa kuria sewage ikagirwo treatment. Andu aya marutaga wira wa mai memega mai magiko othe makoro mari level ya high risk na ni magwo ni kuheo vaccination ya typhoid niguo. Ndirauga andu aria maruta mai matheru na aria maruta wira mai magikoneki reke ndaririe hau. Reke twambe tuoe mundu uyu urutaga wira na sewage system tari ngona mundu uyu urutaga wira na exhauster for example exhauster kana andikitwo wira waku ni wa sewage miberethi kuria yahingana kuria ithukite no urihutania na giko kia mundu siwa na ko siwe ori ndoi ikuete ki ikuage ko kingi muno amongst for sure thina kana murimu uri ungikunyita thiini wa sewage iyo ni typhoid tondu akigwa typhoid yuma na kioro niguo na ndio ndogwo mundu ucio ni umwe wa aria tuga ni high risk na no muhaka athecagwo cindano ya typhoid o mwaka niguo tondu cindano ya typhoid tiere mundu athecagwo tita ya TB no TB mundu athecagwo rita rimwe for life niguo no ne thiraga hinya ugathecwo o mwaka ucio ni mundu uria urutaga wira na sewage iyo urutaga wira na mai matheru turenda athecwo niki turenda athecwo nigetha ndakai kugia na kunyitwo ni murimu wa typhoid tondu anyitwo ni murimu wa typhoid ni ku contaminate mai niguo no anyita ni koguo riu mai maria marageria kuigwo memega ri nigetha nie magukinyire we na nie memega ri magakorwo mara contaminate ringi ni mundu umwe na mundu ucio ri na kiuria kiu ni njui ni ungianjuria ri kigujokio ta njuritie ri ahota gukorwo ena typhoid no ndoi niguo tondu ti murwaru ndereigwe murwaru acio niyo twitaga na githungu carriers niguo wanyita riu carrier aturaga a infectaga systems aka infect andu aria angi na njira ya kioro na njira icio nowe ndari handu tondu gutire na symptoms enacio na riu mundu uyu tondu ni ma no ingia kuria kiuria kiu
Andũ aya matuĩkaga matirĩ na symptoms. Yes. Uguo nĩ kuga atĩ ona ũgima wao wa mwĩrĩ ndũkoragwo ũkĩhinyĩrĩrĩka. Reke tuge atĩrĩrĩ na symptoms ironania. Kĩu nĩ kĩũria kĩega Wanjirũ. Gũthiaga nĩ atĩ hinya wa mĩrĩ nĩ tiganĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ gũkorwo ena bacteria icio cia typhoid akarwara biũ. Tondũ ona mũndũ nĩ arwara typhoid ona agakoma akaremwo nĩ gũthiĩ wĩra. Na nĩ kũrĩ ũgũkorwo na bacteria icio cia typhoid no ena hinya mũiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ ũramwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere na maũndũ make ma o mũthenya no ndaraigua mũrwaru. No ũguo no ti kuga atĩ ndarĩ nacio, enacio. Koguo rĩu nĩ tondũ wa immunity, hinya wa mwĩrĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũndũ wothe ũraruta wĩra area-inĩ ya irio na maĩ, tondũ hau hangĩ itanagweta harĩa hangĩ itekũgwetete twaria ũhoro wa maĩ matheru. Handũ hau hangĩ nĩ mũndũ wothe ũraruta wĩra na irio. Ũguo nĩ kuga ya either cook kũndũ ũrarugĩra public kana family yaku kana kũndũ kũra manufacture irio. Andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthimwo regularly. In fact once every 6 months agathimwo typhoid. Nĩgetha angĩoneka carrier na ti mũrwaru akaheo treatment. Na heo treatment ũhoro ũcio nĩ ũkaga wega. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi na ũcio nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Na tũringithanĩtie nĩ atĩ tarĩ ũguo ona korwo ti typhoid mũno tũraigua na nĩ ngwĩrire mũtambĩrie wa mũrimũ wa typhoid nĩ ũhianaine na wa cholera. Nĩ ũraigua tũraikaranga tũkaigua cholera nĩ yatuthũka handũ. Na ũmũthĩ ũyũ cholera ĩratuthũka kũndũ ũtara expect. Nĩguo. Nĩ wanyita? Nĩguo. Tondũ rĩrĩ 5-star hotel ti kũndũ tũmenyerete kũigua mũndũ nĩ aragĩa na cholera nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ mwerũ ũkĩte kũrĩ ithuĩ. No nĩ tũramenya gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa marutaga wĩra mĩkawa ĩyo kũrĩa maikaraga na mĩikarĩre yao nĩ makoretwo marĩ na risk ya gũkua mĩrimũ ĩyo. Nĩguo. Agoka naguo wĩra-inĩ agacontaminate irio, agacontaminate maĩ. We wĩ customer wa mũkawa ũcio woka warĩa ũkarwara. Na no gũkorwo ũcio ona ũrĩa ũracontaminate ndaramenya nĩ ũndũ wa aya twauga makoragwo me carriers. Marĩ carriers matiũĩ. No rĩ tũrari ũhoro wa typhoid tondũ the cholera nĩ hinya ũkorwo wĩ carrier na ndũmenye. Cholera yonanagia na ihenya mũno. Mũrimũ wa typhoid wĩyonanagia gatagatĩ ka thikũ 10 na wiki 2 kuma watuĩka infected nĩguo mũndũ ambagia kũgĩa na symptoms. No mũrimũ wa cholera ũkĩnina thikũ 3 at most nĩ wambĩrĩrie kũgĩa na symptoms. Na cholera nĩ kũharwo na gũtahĩka. No typhoid ndĩrĩ kũharwo na gũtahĩka. Nĩ kũharwo ĩgacoka ningĩ ĩgatuĩka constipation ũguo. Ndagĩtarĩ tũcoke harĩa he vaccination. Vaccination ĩno yatuĩka mũndũ wothe ũramenya nĩ egũthiĩ handũ hena risk ya typhoid akorwo agĩvaccinatwo rĩ. 100% sure nĩ ũkoragwo 100% sure atĩ wa vaccinatwo nĩ ũgũkorwo ũrĩ sawa. Thank you. Na kĩu nĩ kĩũria kĩega. Reke ngũcokerie na mwĩroreri amenye atĩrĩrĩ. Gũtirĩ vaccine ĩkoragwo ĩrĩ 100% effective. Vaccine yambagĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka yakinyia effectiveness ya gatagatĩ ka 90 na 98 gũtirĩ kinyagia 100. 98% nĩ kũrĩ kinyagia 98.5 ũguo. Koguo laboratory ya kinya gĩthimo kĩu nĩ ũguo ndĩkinya 100. Na njĩra ĩngĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ngũbatario nĩ gũtarĩria andũ 100 mangĩvaccinatwo mangĩheo vaccine ĩyo rĩ andũ 99 rĩ megũkorwo marĩ protected. No nĩ harĩ na chance nĩ hegũkorwo hena mũndũ ũmwe ĩkũfail. Ĩyo nĩguo tuga 99 point bra bra ũguo. No ndahũthĩra andũ 100 no makorwo moete sample nene nĩgetha ĩgagĩkoragwo nginya na mũndũ nĩ arathimwo infractions ĩkĩ mathabu-inĩ. Rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ ithimo ikoragwo irirĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ na symptoms icio ndatarĩria hau kabere ndagĩtarĩ agasuspect ikinya rĩa mbere nĩ gũsuspect ĩno nĩ typhoid. Athiaga agathimirwo
indo kimwe kana igire mbere typhoid ne yonekaga kioro-ini koguo no witio kioro na typhoid giathimwo yonekere ho niguo akorwo ti kioro no urutwo thakame ne hari njira ĩngĩ ya gũthima typhoid thĩinĩ wa thakame icio nĩcio ithimi iria igĩrĩ ciekuo cia gũthima typhoid nayo treatment ya typhoid nĩ ĩrĩkũ? Treatment ya typhoid ĩkoragwo nĩ njuge nĩ kĩndũ kĩhũthũ tondu wonanio na ndawa iria ciagĩrĩire na unyue ũrĩa kwagĩrĩire typhoid ĩkĩnina thikũ 10 nginya wiki 2 ũguo 10 nginya 14 nĩ hũrĩkaga na treatment ĩkoragwo arĩ ndawa iria twĩtaga antibiotics antibiotics nĩ mĩthemba mĩingĩ na ĩrĩa mũndũ aheagwo nĩ ringanaga mũno na we ũikaraga ku tondu nacio antibiotics icio nĩ irĩ regional effectiveness wahota gũkora tariu ũguo Central Kenya he ndawa ĩtagwo ciprofloxacin ĩgakorwo nĩ effective wona wathiĩ mwena ũngĩ ĩgakorwo ndawa ĩyo ndĩraruta wĩra he ĩrĩa ĩngĩ mahũthagĩra na wega nĩ atĩ ndawa ikĩrĩ mĩthemba mĩingĩ tigate haha no nyende kũgweta ũndũ ũmwe he ndawa ĩho ĩhũthĩrĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno ĩtagwo chloramphenicol nĩ effective na typhoid no rĩu thikũ ici ndĩhũthagĩrwo tondũ wakorwo nĩ ĩrĩ side effect cia gũtũma mũndũ akaga gũkorwo na thakame ya kũigana na ndagĩtarĩ tũtanathiĩ na mbere ndona mathaa maitũ nĩ marathira tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩtũgũcokereria ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria ndagĩtarĩ kĩũria o gĩothe namba yake ya thimũ nĩ 0721 541 340 ndũkae gũthiĩ haraya nĩtũgũcokereria